Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maitome. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthe twe guku Kirimuge na Kirimuge ni Kirinyaga toru itura-ini ria Kabumbu na guku nikuo twina mbeu njithi na mbeu njithi ina kioneki. Mbeu njithi irutaga wira onogo ni hari handu yandikitwo hindi yacoka na gicagi irutaga wira kihinyio akiamukira muthengi wa urimi. Ni ndagutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 niguo wone urimi wake na hau hangi otue itua. Areto njitagwo Robert Mwaniki wa Njohi na gwito ni Kabumbu tura ria Kirimungi na nene ma ng'ombe na mucere. Mwaniki wanjiriirie urimi wa ng'ombe ha? Ndambirie na ndegwa icio ngiona production yacio ni ithi. Ria ndagurire ng'ombe ĩmwe ya gukama ngiona at least per day wena kanyamu ndirona ona ngio go shift kuma ko beef njuke kwe dairy farming. Kuma ndambia dairy farming ndagurire kamori etiare breed ati ugu ndengekire ati ndiyakenereire muno ugu no uri ibinda ria thire rekithiaga ndathire ngicenjagia ngetha breed iria ngendeithia ugu niku ndathire ngiguruaga. Kuma ibinda riu nethiete ngiguraga ngeberia stock ira nguru na breed iria ndona itirangenia na thaici ndina breed no thiinambe na gucie breed na ciembe mbegu ira ndirona no endeithi ndena ng'ombe kenda baina. Ati Mwaniki anjiriirie kurima tutegwa woneka mathabu ma ndegwa akiona itiramuteithia. Mwaniki kuma wajia kurima ng'ombe cia iria-ri kinyagia mahinda-ini maya-ri ungiuga haca ng'ombe iraruta iria atia? Hari ng'ombe icio kenda iraina mavune 5 ni ire ndirakama wega ni 4 na ina approximately 150 liters per day. Ria riu twendagia Kirima Dairy na matuguragira 46 per liter. Urimi wa ng'ombe ni ukorwo na challenges yaguo. Mostly ng'ombe icio cie income tondu ni ukoraga expenses iguru gukira income. Taru ikorwo na ng'ombe 5 na ng'ombe icio ikorwo ndrakama kana urakama ng'ombe 2 thiini wa ng'ombe icio 5 uributhagira mbeca nyingi gukira irio iringira. No ng'ombe yo kayaciara production yo kageka tekathiguru uri ungika no uciebage mbegu in an interval after kendo mweri umwe kana mieri 2 uthiete ugu gutire ubingo gakorwo tekwendiria tondu na rira ciuka kubingo rio iretweta dry period ikorwo within a duration of 2 months. No riu uthiete na interval yo ni uri koragwo imwe ni guciara ithi iciarite ugu itiganete ugu no gakorwo gutire bingo urendiria na nduna murigo ucio munene. Ni wega njuge ati ni kuri mundu ukoragwo na ng'ombe karuta iria kilo 3 kilo 4 kana kilo 5 nawe ndari biacara-ini tondu nima biacara ya ng'ombe ya iria ni teo irarutwo ni Mwaniki na wira wake ni wira wa mwanya. Hari ng'ombe icio kenda iraina mavune 5 ni ire ndirakama wega ni 4 na ina approximately 150 liters per day. Ria riu twendagia Kirima Dairy na matuguragira 46 per liter. Urimi wa ng'ombe ni ukorwo na challenges yaguo. Mostly ng'ombe icio cie income tondu ni ukoraga expenses iguru gukira income. Taru ikorwo na ng'ombe 5 na ng'ombe icio ikorwo ndrakama kana urakama ng'ombe 2 thiini wa ng'ombe icio 5 uributhagira mbeca nyingi gukira irio iringira.
no ng'ombe yo yoka yaciara production yo kageka tekathi iguru uri ungika no ciibage mbegu in an interval after kendo mweri umwe kana mieri iri uthiete ugu gutiri ubingo gakorwo tekwendiria tondu na rira ciuka kubingo riyo iretwita dry period ikorwo within a duration of 2 months no na riu uthiete na interval yo ni uri koragwo imwe ni guciara ithii ciarite ugu itiganite ugu no gakorwo gutiri bingo urendiria na nduna murigo ucio munene. Mwaniki kurigana uri uratwira ri ni ta iria murarihwo ciringi 40 thogora uyu no uge ni mwega? Thogora ucio to mwega muno uguo yuri kende ingi uria thirikari ne igerie guteithia murimi niguo abote gwikuria ukiguragirwo na thogora ucio cost of production bado iro iguru urakora riu muragayana na nuthu ng'ombe karia nuthu na wogatigo na nuthu no ngorwo wina ng'ombe ingi irare o nuthu uyo no ukorwo withi muno tondu riu nuona riu nuthu iria utigeirwe riri yako ni ng'ombe no njuri thirikari ugurutu atwereire 50 tako no akinyanirie kiraniro kiu at least murimi wa ng'ombe no akorwo mbere. Mwaniki arimaga indo igiri ni arimaga ng'ombe ona no arimaga mucere na mucere wake wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023. Mucere ni ndambitie kurima tene tondu ndambirie kurima mucere ndi high school ndingiwa uru wa mucere tondu nginya niguo guthomithitie college ona riu no ni ma mucere ndi na keigire cia mucere ndira approximate around 50 to 60 bags pere ne turaguragiro wega tondu mucere wa mbi turendagia na thogora wa 7,000 mbagi no thaici thogora ni ikurukite thi ni undu wa mucere uyu uroka wa import undu ucio riu uroka na bei ya thi riu mbere turendagia kilo no 110 to 100 no thaici ikurukite to 80 bob no njuri nayo thirikari iturorere mucere uria uruma na kuria njata kono wage guka at least murimi wa guku ne ekubota kuguneka at least onage kanyamu onago ni turi ikurukiria fertilizer nayo bei ikuruka no na murimi ndaragiteithika. Mwaniki tacokera ha mucere ni ndambitie kurima tene tondu ndambirie kurima mucere ndi high school ndingiwa uru wa mucere tondu nginya niguo guthomithitie college ona riu no ni ma mucere ndi na keigire cia mucere ndira approximate around 50 to 60 bags pere ne turaguragiro wega tondu mucere wa mbi turendagia na thogora wa 7,000 mbagi no thaici thogora ni ikurukite thi ni undu wa mucere uyu uroka wa import undu ucio riu uroka na bei ya thi riu mbere turendagia kilo no 110 to 100 no thaici ikurukite to 80 bob no njuri nayo thirikari iturorere mucere uria uruma na kuria njata kono wage guka at least murimi wa guku ne ekubota kuguneka at least onage kanyamu onago ni turi ikurukiria fertilizer nayo bei ikuruka no na murimi ndaragiteithika. Mwaniki riu aria na mbeu njithi ni mbeu njithi no ndimerire twingire urimine mundu erutire na gutikiega kiumaga wega mundu nikuo ekiraga kio na akangai akarathima wira wa moko make no mundu ange akuruta wira ndangige tondu tani taru o muthenya njukaga thaa 9 taru thaici ndina mundu umwe wa wira ndarikia gukamate athi nikuo ngucoka toro tuguikara tupe ng'ombe ria mabau uguo kwina mundu athia kurira mucere ndimutengerie mucere-ini athia mbai 5:30 no riu ngicoka njukire thaari-ini kunimete thara ngoka ngikagira mai tuona mathaa mako makorwo manini tu mundu ni erutire wi sacrifice uriganiro ni toro na ni ukugekera wiriragiria. Mwaniki tacokerera mbeu njithi ni mbeu njithi no ndimerire twingire urimine mundu erutire na gutikiega kiumaga wega mundu nikuo ekiraga kio na akangai akarathima wira wa moko make no mundu ange akuruta wira ndangige tondu tani taru o muthenya njukaga thaa 9 taru thaici ndina mundu umwe wa wira ndarikia gukamate athi nikuo ngucoka toro tuguikara tupe ng'ombe ria mabau uguo kwina mundu athia kurira mucere ndimutengerie mucere-ini athia mbai 5:30 no riu ngicoka njukire thaari-ini kunimete thara ngoka ngikagira mai tuona mathaa mako makorwo manini tu mundu ni erutire wi sacrifice uriganiro ni toro na ni ukugekera wiriragiria. Nie hau ndikuongerera tondu wira wa Mwaniki wi hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 na ni wira mwega wira wirutite ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kabumbu ni Kirimuge kuria tuma na murimi no ni murimi mbeu njithi na ni murimi urimite na akarima na njira njega njita murimi na mbemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thino
uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania rihe iguru ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetwo finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo gekiro ni wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February.